muno tondu hari andu ngimuno magucuthereirie andu ngi nimariga gwo niki giatumire njuge ni gukurehe nginya rita riri ria keri no ni ngwenda kumwira ndorete kamera ino ati muthenya uria twari guku July ni ti maundu mothe ingihota kwaria haha na ni uyu uguo you remember ti maundu mothe ingihota kwaria haha no ni twarikanire na ndagitari ndagitari agituira procedure iria tweka muthuri uyu utire ngi tungihota gwika icio ingi tugaciika after 3 months na nikio turacokete guku undu wa keri ni ati maundu maria mothe turerigiriire ngai no ekite wega tondu ngai witu ni amuhete thayu kundu guku gugwitwo India kwenda kumwira ati apostle ni athondeketwo procedure iria ciothe cibatiĩ gwĩkwo nĩ ekĩtwo ndawa iria ciothe kana nĩ cia mbeca cigana mwĩrĩ wake ũbatiĩ kũheo nginya hau tũkinyĩte ndĩmwĩre uma wa ngai nĩ atĩ nĩ ahetwo nĩ mũtũcapotete mũno nĩ mũcapotete mũthuri ũyũ na njĩra nene mũno na ngai witũ aro mũrathima kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩ expiry report ya ndagĩtarĩ apostol esawa na hau ndingĩaga kuga tondũ ũrĩa wahanaga July tiguo ũhana no nĩ tondũ wa mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ apostol ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ena complication nyingĩ na complication iria nyingĩ ciokire na kũmisdiagonaicwo rĩmwe gũthondekwo mĩrimũ rĩmwe kũheo ndawa mĩthemba mĩingĩ ona nĩ ũgeretie kũndũ kũingĩ ta ũrĩa ndagĩtarĩ aratuĩrire nĩ mageretie atanoka gũkũ kuma 2018 apostol nĩ ageretie maũndũ maingĩ mũno maũndũ mamwe marĩa mathũkirie organs ciake na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũngĩrwo na ũrĩa ndagĩtarĩ atwĩra nĩ atĩ kuma kĩmera gĩkĩ apostol rĩu mũtũrĩre-inĩ wake wana gũkũ thutha nginya rĩrĩa mwathani we mwene akenda na amũhonie completely sorry nyĩka nĩ ora nĩ ciacoka nĩ ciacoka kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩ na nĩho ngwendaga kuga tũtekwenda kwaria maũndũ maingĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa apostol na gũkũ thutha mũtũrĩre ũrĩa wothe agũtũra espa ripoti cia ndagĩtarĩ nĩ atĩ mũthuri ũyũ egũtũra under medication nĩarĩhũthagĩra ndawa cia goro thutha wa mĩeri igana after every 3 months nĩagũkorwo agĩcoka gũkũ India nĩgetha athiĩ na mbere na gũthondekwo